Uguo afu gacoka ukona kioyo ni ungi agakimenyerera na hindi yo kinya ni uramwiraga kwenda wewe ndumagare no ngikuikia na ciana ithatu agaturwo agacokio riko kore kwa magogi akwira mugicemania nake ri wona ba kurigwo nuyu mbere ona we ona ingiwiga tuthini uguo ukariria mundu rorete na kuria agithie aya uguro kona oh my god na wateire andu marora muno ukarugama na nduthi ati rukwenda kumwariria warugama na nduthi kwenda kumwariria ukona uyo ni ngari bas kamanya kuneka to ugaconoka mundu na gatoro utana kinya guteri we thiku ici ni maraturwo marahika nginya mena ithano thiku ici aruma marauga ti cia nyoka njiare ingi thiku ici mundu mene yakuri ciana cina miaka igana ni igetha menya cirameherera ri uyu rorendo ni rwena ciana nguraguru kana nguraguru mararega ngenge mararega ngenge ni kuro yo mundu wina kimwana waiva kimwana yake na 16 ugatara atigia iri hau ni kiguthaite kigithie kiumagare gethe ni ngiru na gaje ukorora ta muthe ni gwene gaje ukoigwa te mwire 17 ukamenya atigia mwaka riu agikinya 2025 dacirio no ngengenya ngenge iraregwo ngenge ni iraregwo gucoka ndaipa-ini ni torikitie form 4 gacoka wanya na kuririrwo na ndwiriga mundu akatayo kahagatwa muri no uko na mtoto niko na kamoja kako na miaka ngapi 2 weeks Kajaga wiki girine arahika weka atia. Anyway, twina Pastor Julius kiuria kiria wina kio ikiana wina 20014 ni to kena tukemukira kiuria kiugia kukana ukaoto kale uraigwa gagigutanga reke twambiririe kwira pastors aitu karibu Pastor Jane. Good morning kwero atia ndakana nikumuona. Aha. Karibu sana. Thank you. Very good morning Bwana Gatonye na Bishop. Na tuge ithuĩ tuoka wega twina thayo muingi juyo ta mutugo kena Ngai ni kiho kia muoyo. Yes. Na gakenega Ngai ni Kameme FM. Thank you so much. Kamweke gaka. Asante sana nidagera gukuona Pastor Julius no thiko ici waigua kwina maundu maya maretwanga nane aga do rimwe no ako mundu ni akona wasiwasi do ifarafara kuhana ati actually tatu farafara magera oisiana ati Pastor Julius toka twagera Kankudo Road Outaring Road na Thika Road. Yes. Na gutie na ngari tukanyue nginya guku na twakihoya thayo ukorwo withini wa bururi wa Kenya tondu thayo ungiaga yes ona ugikorwo ina mbeca cigana ndungeje muturire niguo ngeithi nyingi muno kuma kwi Reverend Boniface Coach Caro na youth ACK Kimonyo na haha Kenyatta Road ni Kimonyo kia ndari kuhunjia abini kwariria youth na makindo mangeithi othe nginya youth ni mathikagiria Kameme by the way. Asante sana ni ndakena mukigeithio muno mwina Bishop muno twageithika na thank you muno ndio muthi urashati kau urairo ke urafathi kai gorugo wa matresi ugakomera iyo ti matresi gatonye no gatemenye mudu no minyonyo uguo nigetha kwa Nairobi gututwarithia. Asanteni sana pastors. Kwina SMS nyingi muno iria itumetwo ni andu maraiga ni ndi na kiuria no wega tugeithie pastors tumene marutaga wira mwega tugege marathime tawana wake kunini gwara wega kama ukanyi wa soko huru kule mwana wanya Ivasha ko igo MC Bro Ebenezer wega pastors karibuni sana andu ege makajira tukajire pastors ati mawata kugena ciaga maremone guka Ngai ni mwega meha ona turesikiria ona umuthi gutigwiko ona maundu maingi reke twambiririe na gucokia ciuria twina ciona tukwambia giki pastors ndiraikari thibitari mweri mogima ndi murwaru mweri ucio ri ndonire my wife ritari mwetu o muthenya uria ndwarire thibitari nie ndatura ndoretwo ni my mom na my sister ona nio ndiratumaga ngamoria atiriri mutimwire okeanyone ona ndakarehe kindu o ritho tu anokire muthenya wa kuma thibitari ndamuria koiga atiriri ati arare busy agietha irio na agietha rent
Ai. Bwana Gatonye. Yes. No tukiuge atiriri hihi ria kibataraga irio na rent no ningiri ni muturire yo ni ukorona uria tungiuga heiga kia maundu maria mena bata muno. Yes. Bata muno gukira irio. Ingeciria ni partner wake. At least athi akimuikie ritho. Haha guona atiriri maundu ni meri. Mutumio ngoro nyumu muno. Todo ona wakeri goda kuona ko ni mahitaniti todo mugitania mundu na thibitari ni mundu ndarehe hota mundu ni aba ko heria yo no na thu mundu ni athia kamirora todo iyo ni ngoro ya mundu igiuga mutumio waku ri hihi akioire ka kanya kau agikiuga ndukiri hakuhi na ngoro yake oria weheria ngoro yake kiehera kana hihi agikona maundu mangi tegukienda gwitariria muno aikona mtumifago twake no ngwiciria muno mutumia ucio ndakwendete at all ndakwendete ona hanini Bwana Gatonye ona endo wa Ngai ni kuri wendo wa Ngai ugetuma mundu athia kahangire mundu oyo na wendo wa Ngai ndari iguru riaku acha koguo ndore mena wendo iguru riaku ni mamu wanyu na sister yaku ona ngikanyite kira mwe nyumba mwena uyu ri tiete no akugarure kana kurehere mai acha acha ndamwendete no yakwaria kihoto the fact is she didn't love you, she's out of love with you na riu ri oyo wakinya gikiro giki kinene ogwo gia gukiaga wendo biyo tondu uyu riu tikutopenda oyo tikuyugithia ri oyo na netie na ciiko ri meguikara atia nyumba no giki ni kihiko gigituika salvage kana giki kihiko gikihana atia tondu riu me koguo no me he kindu he undu ukaga wa ku reveal ngoro ya mundu na murimu urokire ku reveal uria mutumia waku agukuite tondu menya andu no thiini wa ihiko ni ukona na kindu gitagwo acting riu ri ugakora mundu uyu ri mutumia akoretwo ukoragwo ekou ri akoretwo agi act ni akwendete riu hakonania atiri thiini wa kigo kianyu kina thina na no korwo ni uwi koguo riu ikonania atiriri ngoro yake haria yakinyire ri we ndakwendete no manyo na Jesu igaga atiriri akira andu akiuga ndari jera ndokire kunyona ndari murwaru ndokire kunyona riu ni kuonania ona yo ndocio basic wa Jesu ri mutumia uyu ndari naguo thiini wa ngoro na riu haha ni haria mundu muikaraga thi mukaria uma what is it tondu agikorwo ni kuhitania mukitanitie ri thondeka ikihiko kwenyu no tukake hope whether uko bia ri ndagiethaga na njira ingi icio pastor kugite ndenda kugweta muno tondu mundu kuga retha bia kaya retha kuma kiroko nginya utuko ona andu aria mathiaga kuona andu thibitari ni kuria aingi matigaga mawira ukona rimwe ona mutumia kana muthuri ehinyiririo kuona akuite tumarigo twiri tondu ni athie kuona mundu ena value nake mutumia ni agite value ya muthuri wake na ni nyumo guthondeka kigo kiu kana momomore tondu ni nyumo mathina maria me hau no mutumia ni aronanirie ngoro yake haha ndari nawe mwena-ini rugendo-ini mucoke haria mworeire ngona tonyo na atiriri no ndo aritaru ya mutumia ya a spouse no ngira iguite hiyo na sister ya mutumia ni okaga kana maito wao kana ndo gutiri mundu wathire wa mwena wa mutumia ni kuonania he either we muthuri ni uwi kiria kira muci uyu ni uwi kiria kira muci uyu na no ego guo moro Pastor Julius mwikare the mwarire no ninge gocirio ndona ni kuvatara mundu wa gatatu oti horo ngikathi muri inyuire na mote gutatua ni horo kuvatara iria na githugu tuga third party ni gutumenye niki ni marakara mariku maya meherie mutumia wendo completely kinya wendo ta wa neighbor oria mundu athia kuona mugikuyu wendo wa mugikuyu ndagio na wendo wa mugikuyu haya Pastors Day muhonoku nake ni muhonoku tuonaniire kanitha-ini tukiendana uguo gutiri undu gwathire mbere ya kihiko twekire uhiki November last year
Riu ngamenya wathe wa mwanake wathe nĩ atĩ gũkũ no kwage gĩkeno gĩa kĩhiko na nĩoĩ wega wathe wake akĩũhithania na ũthingu. Rĩu niĩ ngaigua henetio na ngaigua hĩngĩcĩtwo. Nowe nĩ mũndũ mwega anoiga nĩ aretha ũteithio ngakĩmũhe time but kandi ĩmwe ndĩronire rĩ ambĩrĩirie gwetha ũteithio ta ũyũ aranjĩra 5 years ago, rĩu ena 36 years niĩ ndĩna 25. Nĩ ndũge mbere ya mahinda makwa matanathira kana nĩ wanyita ndũmĩrĩri yes jamaa ena 36 no gathĩna gakĩrĩ ho ũteithio nĩ ageretie gwetha na nĩ athangĩte na nĩ oĩ maũndũ maya no ndahithũririe nona kiuga nĩ ũthingu jamaa gĩkĩra na kĩhonoko kĩmenya kiuga nĩ tũkũmenyera mbere na nĩ ũtugaga atĩrĩrĩ pole kwĩ mũirĩtu ũyũ no nĩ tugaga atĩrĩrĩ no menya andũ nĩ maignoire kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na process ya gũthiĩ kũhikania kĩndũ gĩtagwo ciũria na kĩndũ gĩtagwo counseling. Tondũ counseling nĩ tũhotaga guide mũndũ ũkoria mũndũ number 1 with 36 36 ti kawaida ũkota hikanĩtie could you be having an issue no ya mũndũ ũcio nĩ ũka akũhingũrĩre ngoro no rĩu rĩ we o mũndũ ũyũ yaga karora value ya mũndũ akona gũkwa gĩkinya bara mĩtaco mĩnene ũkaimagine mĩtaco ũguo arakĩna hinya rĩ no gwe na hinya wa mwena ũrĩa ngakiuga it's a very sad issue tondũ andũ aingĩ nĩ maignoire kĩndũ kĩu gĩtagwo premarital counseling the basic no which is true nĩguo nĩ ya bata no jamaa ta ici no mũndũ toyo no oke kwĩre rĩu kwanja counseling they do oige rĩu ni counseling more professionally ni kuhana toka you know mũndũ oragia atĩ there are basic things mũndũ oragia thĩinĩ wa counseling number 1 thirĩ I called droka kuhikania ni undu no kora either wina thire wa uiganene I mean wina thire nikyo iguaga ukikohe na mundu wina kiuria kana wina undu angenda kugwita uhoro wa mundu uyu na counselor ni hota kuga atiri twire uhoro wa ma niguo tuhoterere kumenya direction ya kiko giki no toria mundu no mahikani ukaigwa mundu tuge for example here abako me HIV positive sure thikũ ici nĩ gwĩkagwo testing icio na ndiũ kana andũ othe no marũmagĩrĩra thikũ ici no nuona mũndũ kawaida no aremwo nĩ kũũria atĩrĩrĩ we no ũkorwo wĩna HIV for example kana no ũkorwo kwanyu kwĩna wathe fulani no rĩu counselor nĩ ahotaga gwĩkĩra ũndũ baraginywa akaiga ũũ nĩguo kũhana rĩu gakiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wĩna challenge tondũ nona kĩhiko nĩ covenant kĩhiko nĩ covenant nĩguo tũraiga it's a covenant kĩrĩkanĩro rĩu rĩ he handũ ũngiuga atĩrĩrĩ you'll be taking a risk tondũ he maũndũ merĩ number 1 foundation rĩ mwanake ũyũ ndakũhenirie tondũ no kohe kĩndũ gĩtagwo buyer beware nona buyer beware nĩkĩ nĩ kĩũria ũkaiga atĩrĩrĩ we nĩwe ũbataire gũkorwo ũkĩũrĩrĩria kana ukirora atiriri ukirora mundu ukona atiriri physically ri ni he undu ni kuria ciuria why have you not been married for up to 36 years ni guthinga ni ake muhonoki 36 ri kwenda Jesu kuhonoka ri ngite nyambe ndungatire Ngai ndacuka ndĩrarĩ na hikani riu ngaiga atiriri riu tungirora mwena-inĩ wa uhonokio ri no kĩrĩa gĩtiganagia no gĩkuo no gĩkuo na rĩu rĩ by the way tondu rĩu Bible yugite nĩ gĩkuo it's a very hard situation no hangĩ na kĩndũ gĩkuo no ndaiga mũndũ atakire mukuo atakire kuita na ndaratura ati ndarahota maũndũ mothe na no he's a good man na tiatira hota ni mitugo no ndaiga ati ni aremetwo pio ndaiga ni aremetwo pio he's kwĩcia madam nĩ ciuga arahũthĩra economically tondũ nĩ kĩũria kĩritũ kĩo ngwĩciona andĩkĩte message agĩtharagia nĩgetha gĩũke wega politically correct no ngaiga ona mwanake wothe ũrathikĩrĩria rĩ ũkĩmenyaga hinya waku wa mwĩrĩ ndũrĩ ho rĩ speak the truth tondũ waingĩra kĩhiko-inĩ kũherithia mũndũ wene forever onake agakĩhera onake no menya we nĩ aramenya status
Wene kio. Niyo status. Ni amenya atiriri ndi na ability undu uyu. No menya kaba he aria uigua atiriri no tuga ati mutumio kigira kiko-ini ri. Tia kwihitha na ciana. Tia kuhitha ciana ugandi na ciana igiri wa ukwenda kwende. Na kio ni igete he andu maiga atiriri ukaigua mundu ni ahikene na HIV. No ni arerire mundu ucio ungi. Mundu ucio aka make decision consciously kimenya mundu na HIV no ndandise kumuhikia. No na mwanake rio na ni uramenya functionality ndiriho. Toko na esiragia todo ni agithie thibitari ni aheo rigiti riu by the time uthingu koretwo ukioneka ti uthingu no ne wahoyaga no hi mutumio na muthuri akoretwo kirima-ini agitekia Ngai ingira mutumio o ndu umwe aboga menake na ihoya na mugithie mwethe uteithio arafu ri bona gatonye ri he maundu maingi muno andu tondu ni andu ingi muno mana tuhure thimu amathina maya irio he indo mundu agirwo ni kuria the proper supplements mundu agirwo ni kunyua ona itange guthuru natural tukirikia kumuhe namba ucio ndigwo ingienda kumuteithia na hihi mataro ma irio iria ngiria kana mutumia hure thimu ndikimure muguragire giki muheage giki tondu no ateithike to mutumia uritie ri mutumia ucio ni akore kajoli ithi gutiri andu ri gurika maciaragwo kiodo kiu gutiri Yunani na obwana gatonyere maciaragwo ki Yunani ri ona matigo na hormones cia kwenda kuhikania matigo mena hormones cia kwenda atumia toko yake ni hormone hormone deficiency toko ni gufitini ni gutuika hi ni kuheo pressure reke njuge korwo ni pressure ri acio na ni matitikia ona ingi ukuona aingi mathia kuria ru maundu-ini ma Ngai na gutungataga Ngai aria meko metekwenda gutukania na maundu ma atumia na njuge atiri agikomba ciaciritwo ki Yunani ri ndangithiete gwetha uteithio tondu ndangiri na bata na uteithio koguo tuge ni gathina hihi uhi ni thina na thina bona gatonye ni ho na maundu maingi muno tondu ni undu gucire twaritie na kapozi nyingi ni hakwa ni ucungagiria maundu maingi muno na mamwe ni ngiuga hiyo kaigua tumwana tutu twi university ni kaigio na ndiga case yo niguo hana no his case this an example he mwana igua mundu hihi igitwo ne wa mamana mwana kio ne njige kunywa tutatu hoite gutinda ngitengura tutege tututhie tukamanina hinya ta certain point tukamanina hinya view magoka ru niguo mahota ke rebuild testosterone na tondu tungi agioga koga he mirimu iho mundu arwaga ega ko affect nerve no ni nerve na tiete undu ucio ndungiteithika njira mundu tiga gukira na undu ucio no mutumia tiga komba gute muthuri ucio na mwitikie Ngai mahoya amethe todo tuigua ati aja cia mahoya ni ithatu ri he aja andu meragwo no he andu meragwo wait na he aja igiukaga ati akwirwo yes nayo ya yes ni constant tuge ni mahoya bio na mehinga kuria na kunyua mahoya mathi kinya kirima-ini mathi katoroni mathi mugunda wa irio kiro na akareni mahoya gayiga no Gaida giugano gayiga aca we sa gaiti we ihega we muigua wega akwa ni ukuigaine we asa gaida hano gubona gatonye gaida aragia kinyume na kiugo giake na gaida na ngaga ni ngoma wana ngaga gaida gitikira muri wona tondu wiciana na bona gatonye ri no getondu ngania ni uhitige ndo na thambi ndo guikiria headache ikogu eno ega kurio ni mutwe muthenya mugima ndungiko guo githe tiguo na Ngai no ithe witu otore onawe uithe wa ciana ciaku na kio kia Ngai kiuga ni ithe mwega he's a good father nendagira ciana ciake maundu mega koguo mutumio ni amenya atiri Ngai aramendera ona meikire hau maundu mega so turamwira Ngai ne kumuhonia na ndaiga ethe uteithio nethe mataro atana kinya mwisho wake ri akorwo etikitie Ngai acoke ethe uteithio kana ni supplement na nutritional kana ni clinical methe uteithio ria wothe megwetha ndakabe kunogio ni mwanake agree daka ndotea gotare mwatie actually kiuria kiria ngororaga beyond kungirema beyond no we aroiga atiriri ona kiuria kiria kiakenere ni atiriri mundu uyu okire hari ni na kiria gitagwo misrepresentation ni kuhenio tondu kiria tuaga tikio ari
akiri muhono nito thiete ukagura nyumba ya bedroom ithano ugakora ni bedroom imwe kinene I mean no nyita no kuigua kai I get you ona muritu ndiranyita uria araiga no ningi umari muthuri gire ni muhono kune kwenda maigio thingu niguo uhoro ucio atire maheni it is a fact nigaitagwo ambiguity ne kugo ndo mwe no ko keria uma no keria maheni no ne just an ambiguity to ne amenya akire ageria u protect kana ko no mundu muthingu utendete mehia gukigena ke matenda gwitukanie kinya mahikanie Bwana Gatonye uteciragia uguo ni kungikorwo okay kogo ajamuthia tamwirate to ajamuthia ne gere methe clinical intervention mashoke methe nutritional na supplements na metikie Ngai alafu namenyo undu umwe wikaga atiriri Gatonye undu uyu wa athuri kuremwo ni wira ucio ri ni stressing muno I know na andu aingi ni mafailaga ni undu wa actually wa stress ikiongo na guoya kumenya atiriri I will fail kogo he comfort agingira tondu muthuri to I'm very sure tuire na guoya akarigwo tiriri ndathi haria gwathie atia kogo akafail na aingi mangiona a situation mundu kumwa encourage ri guoya ucio thireri akamenyaga space na peace ri by the way ni mahotaga gucoka tondu the biggest failure ndiokaga ni undu ona rimwe ni ati ni hormones ni guoya wa failure anxiety na anxiety kirekaga ri handu ha irehaga tense thini wa muscles riu muscles iria handu ha kuruta wira ri ikafail nito ri ungiona mundu agimakio ni undu ri he andu magwaga thi tondu maso ni ciathira hinya riu mundu akoragwo etigirite number 1 ndigukeria mutumia wakwa undu ucio kati kogo mutumia onake agi create an atmosphere ya ku encourage na kwaga kwaria ciugo ikomo heja ngoro wahota kuona ona thini the biggest challenge ni guoya ucio na wathira wone ni maundu ni majia gucoka wega haya kitukinyie kiuria kiu hau Ngai aro teithia kapoyo na thegi ndu wa kuria kiuria kiu eketutithie no ne mitaba ya Kameme FM kiama kirugam JKA iko wima iko imara imesimama kidete na we member ona members makarugamirwo wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya Gatano kwegagara shamania na board chick Gathaya Dance karibu sana twegagara na section Goni Wathoita leure thini wa kwegagara ni muthenya Jumatatu nginya Gatano kwegagara mitabo-ini ya Kameme FM we mwathani honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigwe ihoya riakwa na nie ni ndikurutagira igongona ngenete gicokia ngatho ni wega waku niguo gwikira mwathani wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *377# ni thaigiri na ndagika 51 mathaa ukimenyithio ni Safaricom makoretwo makinyitanira na Akenya kuma muthenya wa mbere. Safaricom riu nio sponsors a Team Kenya kuria Paris mathako-ini ma Olympics 2024. Safaricom ni marakungwira Akenya othe aria manyitite itemi o riothe thiini wa thabari ino. Unyitaniri waku ni kugacira kwao. Let's shine Team Kenya. Sisi wote ni mabingwa. Mwareki wa wonjoria. Oriri gikiro gia bururi gia gukomberwo mbeca gikoretwo gigicokio the ni kambuni cia kimabũrũri. Gavana wa bengi nene Kamau Thuge augite ngirimiti ya thirikari na ruhonge rwa IMF itanyitwo gukorwo igikinya muthia mweri wa kana mwaka ukite. Thuge augite mari gicunjĩ-inĩ kia 7 kia ngirimiti iyo na IMF na gutuika kuri na haho ya kana IMF no ikorwo igikira kirore gicunjĩ kingi kumana na guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka uyu. The current ECF and EFF and also the RSF come to an end in April of next year. Our engagement beyond that, I think, is still will have to be discussed. We have not reached any
concrete decision on our engagement after the current program expires, but that will come at the right time. Oho Thuge augite IMF no itigetie gicunje kinene kia ngombo iria mekanirire kirore kuria maratanya bodi ya ruhonge ruu ni gukorwo igeikara thi niguo kurekereria kigina kiu. In terms of disbursements, we still have roughly about $1.4 billion of disbursements from the IMF to be made between now and the end of the financial year. Under the 7th review, we expect something on the order of just slightly over $600 million, and we do hope that our board meeting will be set soon so that those disbursements can be made. Maunimo malikiarikine kia wojuri hinda-ini riri gikwendera wari wojuri-ini waku citagugikama wa mwauram. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Kameme kayo ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo ka muingi simply the best. No kameme Haya, kitucokererie na ciuria iria twina cio na twina ciuria nyingi muno no ririkane ni ubati gukorwo ukioya itacokia ria ku update your token meter mweri uyu wa kanana niguo mweri wa deadline haria we ubati gukorwo update meter yaku ire ya prepaid no twitaga ya token gaka ni kaundu kahuthu ni ugukorwo ukimukira ndumiriri kuma gwa Kenya Power ndumiriri ire kwamukira neo ogwicoka wikire mita-ini yo yaku angikorwo uramukira message ni wega umenye ati message ni ubati gukorwo ukimiamukira ni tureriro uria ungika muthenya wa guciano wa iyo no tugicokereria ciuria-ini muthuri wakwa ni fundi mutumia wake wa mbere ri no ni ahikire ri riu wira wa interior design na ni mari mwana omwe teenager uria my husband ona gutire kindu anetio tondu ni akionekaga ndari riu macemania kuria itoi macemaniirie kuri mutumia ucio arambia kumwitagira tumawira na ni undu woguo ri magaikorwo ni mararia muno magitanira mawira nie ndirakena no ni ngikirite no riu ningi ri tutikoretwo handu hega financially koguo twira tutu tu no turehete difference ndiromereria we thina ni umwe ndiraigua he project ikuria mwana wa Kilifi riu mathie Kilifi ona gutwika muthuri aroiga atiriri ati makoragwo me gikundi kia aruti wira tofauti haha inywe mutikuona kari yes oyo ni arete utubira na ni uria mutumia uria matiganire aigo kinya mena teenager teenager na tuge atiriri wina guoya wama guoya ucio ni wama pio namenya niuga nona undu uyu ri na ni ohera gwatiriri undu wothe ri mundu arora kiambiria tondu kiambiriria ri na ugacoka gaikia maitho kirikiro kia undu ucio mwaro atwira tu twanjiriria ri ko ni warugamire uge this will not work ri tondu ngai uri heaga mundu umwe wira no coka uyu wira no heanaga uria riu ko ni waregire tene ri no hakorwo ni hangiakorwo hega tondu no menya riu mwiga mwina thina na no ndwaregire riu nona riu ko he undu ngithii wa approach muthuri umwe wira undu guthie nake aroigia atiriri waregire kuregaga mbere niki ni wako he na challenge number 2 ri no wikare na muthuri umwire your heart and your fears no menya rimwe ni turegaga kwaria o mathini wa kihiko ugakora atiriri mundu na gukuja ni kuhota kuga ndina guoya no thini wa kihiko tondu nenda kuonania wi njamba na ndenda kuoneka ta weekly ukarega kwira mutumia kana muthuri ni ndina guoya ngiona ugithie na guku si tu your husband umwire uhoro wa ma ni wiro wa Kilifi ni urahe guoya tondu ndona nie ni ta mungicoka na mutumia na njurire ha gatagati uigue response yake then agikorwo ni eguthie ri mugie na agreement no menya no uge ni uri ceraga tondu agikorwo ni akirihwo wega ri no githiage weekend ugathie ugacera ku akiona uria guikaire
nä athiä tu kegwä kä hiko nä gä protectagwo no he andå maimaga gå kå magathiä Amerika gå protect kä hiko kä ao no kiuge nä å gå thiä Kilifi angä korwo ti å guo rä rä u må kä angirimu gä atä rä niä wä ro tå rä å racävä te rä nä tå believe wä ra å ngä tondå most likely kå rä a Kilifi rä ona niä rä ndä ho rä njigue guo nä guo gå rathiä rä no njigue guoya no nyone he kaå ndå kangä kä kana kå rä a rä u haha å guo nä itha rä u å kiuge atä rä rä tå hå ne na å he må thuri waku trust 100% kana uge no na he må take risk ya kå menya atä rä rä rũciũ no må hå te ngagawa na mwena å ngä ngorire atä rä rä mbona Gatonye na pasta ä kwä ko må thuri atigä te må tumia wa mbere hatarä gä tå mi na må tumia wa mbere atå ire tä kä tie må thuri wake nä agacoka na mwana o teenager nä tå tuga kana kå huria huririo in the first place tårona må hiku mutumia å yå nä first wife nä må hiku rä u tiga guoya mbona Gatonye ko nä må hiku rä må tumia ena guoya unnecessary na ndikuona bata wake wa guoya tondå eko nä må hiku rä gwä ciria no kä agä to friends tondå må tumia nä akume gwake na må thuri ime gwake no amwä re ona ndåkuma rä u no rä u haha cheza chini tondå nä må hiku no hakorwo hena gathä na ingiuga atä rä rä hihi ararorire aiga atä rä no ithe wa my son na nä å ndå wa guo reke atige gå thumbå kana no ndä må teithie mbona Gatonye njuga atä rä må tå rä å wä maå ndå maingä må no ma kå rä a må ndå hakiri thura marä a magirwo nä gå kå rä a hakiri mau mangä te marä å ngä cenjia nä må tumagä rwo gå korwo å gä ciria å horo wamo marä o tangä cenjia rä eheria hakiri-inä ciaku tondå for example rä må thuri å nona kawä ra må tå rä te må cio nä two nä ini hihi ona rent nä må gagä na arias tå wä ra tå twä tue twamå teithia kuona rent å coke å må rä ndagathi kå ruta wä ra atä tondå må tumia å rä a må hiku no amuoe no ona kuo araruta wä ra ona gå kå haha thoko no yo nä å ngä nä gå tirä kå ndå må ndå atangä o wakuoyo må ndå wakuoyo nä agwe na ikonia handå no tå tithie tå thiä må horo-inä no kä ria kä rä a ndä renda hihi tå tigwo tå kä yå ria nä gä kä andå manakorwo hamwe na mena mwana magä tigana hihi no igua nginya må thuri å ndaretio mbia tondå nä onekaga ndarä å rä a nä onaga å yå ndangä ndeithia koguo arerete mwana e wika koguo no nä aroneka ndamå menire nä tae wamå thigire nä kwaga nä kä atarä amwetia koguo ti tamå meni andå aya mangä korwo me handå hamwe wega hena atmosphere conducive wega na ngeina nyĩmbo cia kĩroho to mwaka meke maũndũ matiganĩte mũthuri ndiũĩ kana nĩ ahĩtia mũthuri wanjĩrire andũ manehũmbĩra kamũrengeti kamwe andũ acio nĩ ũgwati I would have kengwĩre ũndũ wa Magatonye rĩ niĩ ndĩ mũtumia ũyũ rĩ I would say no I'm telling you the truth tondũ nona thaa icio ciatwa mũtumia ũrĩa mwĩtĩre rĩ no cio handũ magaikara kana okorwo ti ũguo ngĩmenyithie onake mũthuri wa mwena ũrĩa amenye nĩguo magĩtue nĩ wega kũmenyerera kĩhiko amenya rĩmwe twahota kwĩignore no na to mwaka monanire Kilifi Bwana Gatonye na mũtumia ũcio na mbia ona angĩenda no monanire hau thoko kana magathiĩ the nearest town na we ndũramenya haya teke tũthiĩ mohoro-inĩ ngwĩciria tũgĩũka tũrĩkie ndeto ĩyo maya nĩ mohoro ma thaa ithatũ